to secretary general ukuite ruri wothe tondu maundu maria waria maundu marahutia bũrũri wothe haria wakinya kaingĩ na kaingĩ aire kwaria no ningĩ no wega gũkurura kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tondu kaingĩ na kaingĩ kwĩragwo mũndũ arĩ meciria make na andũ arĩa tũkĩrĩ nao haha kuma nĩ andũ nao mena meciria make na nĩmaria na secretary general maũndũ maingĩ no wega gũkurura one or two kana merĩ nĩgetha gũtiga waria twĩ hamwe ithuothe na koguo gũkurura nĩ kuuga nĩ gwĩtwo ũcio mũkonde. Wa mbere nĩ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ ũiguano wa na andũ aitũ to wa Gĩkũyũ, andũ aitũ bũrũri wothe wa Kenya. No ningĩ nĩgetha tũiguane bũrũri wothe wa Kenya rĩ, no nginya twambĩrĩrie harĩa Mũgĩkũyũ oigire gĩtugĩ na bamĩrĩ nĩ ĩkoragwo na itugĩ ithatũ, nĩ mũthuri na mũtumia na mwana. Acio mangĩaga na tũkorwo twĩ na wambĩrĩrie harĩa harĩ bamĩrĩ, ũthiĩ harĩ itũũra, ũthiĩ harĩ ward na ũthiĩ harĩ constituency, nĩgetha ona tũkĩaria cia Mũrang'a tũkorwo tumire harĩa harĩ bamĩrĩ na tũroka Mũrang'a county tũrĩ na hinya mũiganu wa kuuga no twarĩrie ona kaunti iria ingĩ. Na twaria kaunti iria ingĩ ona korwo nĩ cia 10 cia Mount Kenya kana twarĩrie kaunti iria ingĩ tũgũcoka tuothe na kũu nĩ mwaigua SG nĩiga ũhoro wa gũthiĩ nginya Rift Valley nginya kũrĩa kũngĩ nginya gĩcũa-inĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩonia andũ arĩa tũrarĩria ithuĩ ti ũhoro wa ũiguano na ũhoro wa itugĩ cia mũciĩ wa mũndũ mũndũ kana Mũgĩkũyũ, na hau nĩho tũrenda mũno. Na twakiuga nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyĩre nginya mũndũ ũrĩa ũtahotire gũthiĩ Limuru 3 kana ũrĩa ũtahotire historia ya siasa gũkũ mwena wa Central Kenya, no mũkĩrĩ kuo mũkũrũ wa Nyagathanga ũkoragwo, koguo tũgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria na kũnguo na tũiga twambĩrĩrie na Limuru 3 ya Mũrang'a kũmĩtembeia kũu mashinani, nĩgetha andũ acio nao tũmatwarĩre ujumbe ũcio na nĩgetha mũndũ wothe ũtaraigua ũndũ aigue kana ũrĩa ũtamenyete ũndũ amenye. Na nĩ tũiga mũno na mwathikĩrĩria mũtikona ateti makĩaria nĩ andũ arĩa marũmĩtwo nĩ maũndũ maya magakorwo makĩaria ti ateti makaria, nĩ andũ arĩa marũmĩtwo nĩ maũndũ maya, tondũ andũ aingĩ marĩa matugĩtwo mũno nĩ maũndũ maingĩ na matirĩ na mũndũ ũramera. Andũ arĩa twathurire gũtuĩkanga nĩ matiganĩirie, nĩ morire aikaraga Nairobi tũtikĩũĩ kana magĩthiaga na kũu, ũyũ ũngĩ agaikaraga na gũkũ igũrũ tũtiũĩ, no matiũkaga mashinani. Koguo twĩna thĩna ũcio mũingĩ, ona finance bill ĩno ĩgũthiĩ ũguo ĩhĩtũke rĩngĩ ningĩ moigaga anga tũtiathomire kana andũ aitũ tũtiathire kũmonia. Koguo macio nĩ maũndũ tũrenda gũkururĩra mũno na twĩ haha nĩ tũkwĩra andũ makeyumĩria kwa ũingĩ, nĩ tũkũmeta moke Mũrang'a Limuru 3 in Mũrang'a. And it will be a nice place to be. And Mũrang'a is always a leading county. Korono adegi mamenye. Na hau turaria rĩngĩ Mũrang'a ũmenye nĩyo. Si mutiga kwe Mũrang'a dogo kũkũ Nairobi. Ya iko Mũrang'a dogo hako mutiwe mumenye kwe Mũrang'a dogo, because Mũrang'a plays a lot of role in the city of Nairobi, and that is why ikoragwo part of the 5 counties ikoragwo ifomete Nairobi metropolitan region. Na sisi nĩ tũciaria hĩndĩ ĩngĩ kwenda gũkũria maũndũ na tondũ ndikima wika na andũ aya no makĩaragia rĩ, na haha twĩna chairman wa Jubilee kũrĩa Mũrang'a na twĩna secretary wa Jubilee, acio mangĩ marĩ mũtikũiganĩra rĩu no to chairman warie sawa sawa nĩ kũrũgamĩrĩra andũ no secretary general no mũheta agithania nĩgetha akĩmenyekane. Thengiũ mũno SG. Niĩ njĩtagwo Mũbea, nĩ mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa Mũrang'a county kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Ningĩ tũgũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũbange ũhoro wĩgiĩ Limuru 3 Mũrang'a edition, na tũraiga nĩ Limuru 3 thĩinĩ wa Mũrang'a nĩkĩ.
ni tondu mugikuyu wothe kuria Murang'a koguo gutire maundu ma mugikuyu mangiario andu a Murang'a matambite kuheana mawoni mao na nikio gitumi tukorwo twi guku na nigetha tubange ni mutaratara tukoretwo twi naguo na tuguthii na mbere naguo gukinyiriria kuri atongoria othe aria maimite thiini wa Kirima na aria maimite thiini wa Murang'a nitukoretwo tukiaria nao tongoragio ni Mwangi wa Iria na tukiriona kiama Kenya tondu kwina atongoria pio thiini wa Murang'a County kwina andu atongoria ana niturakimeta thiini wa Democratic Congress irio Murang'a mutongoria wayo no wa Murang'a kuria Gatanga na nitugeretie kumeta mari othe na mundu wothe tondu to kiama kia Jubilee ithu tureta atongoria othe mundu wothe wa Murang'a County mweri 11 nigetha twaranirie nigetha tugie na urumwe tondu tutingikorwo tukiaria uhoro wa urumwe wa bururi tutambite kwaria uhoro wa urumwe witu na tukwambiriria na Murang'a nigetha twathie Murang'a yaria na Murang'a ya korora thiini wa kaunti iria ingi ciothe ni ikurumirira koguo ni turehoya na ndiramwarika mundu wothe thiini wa Murang'a County mwitikire gukana yumiria muke nigetha tunyitanire thiini wa mweri 11 tugie na mwario witu ta ruriri nigetha tuhote kwaria maundu maitu ta kaunti ya Murang'a na andu aria angi matiganite koguo karibuni sana. Nirenda kwarika andu othe kuria gwitu Murang'a getagwo Patrick Aini wa Gitau ni secretary general wa Murang'a kiama kia Jubilee. Nirenda kuga kaundu kamwe tu karia karatuma tugacemania Murang'a na twarĩrĩrie uhoro wa budget iria ya 2024. Andu aria macaguritwo ni thirikari ino gutongoria budget maumite Murang'a no maundu maria me thiini wa budget iyo timo me marabatara gukorwo magitongoria kuria gwitu Murang'a gutire maundu marateithiriria mundu wa Murang'a maria me thiini wa budget iyo na nikio tukambiriria Murang'a twire andu aitu a Kirima ati budget ino uria soretwo ni andu aitu no ni kuri andu aitu mahetwo gaturwa magaikara haha mbere no tio maratongoria o to uria SG auga budget ino yandikitwo ni World Bank na IMF no tondu ni andu aitu makiritwo hau makiria kuma Murang'a turamenya thiini wa bunge na thiini wa ministry nikio tukarugama na turamuhoya mugoka inyothe mweri 11 kuria gwitu Murang'a twarĩrĩrie uhoro wa budget ino na tumenye budget ino ni twamirega tondu tizo twandikite. Kiswahili kidogo. Majina yangu ni Patrick Aini Gitau, Secretary General kutoka Murang'a County. Tunasema tunaanza Limuru 3 Murang'a chapter tarehe 11 kwa sababu tutakuongelea mambo ya budget 2024. Ni kwa nia gani? Wale watu ambao wanaongoza hii budget wametoka katika Murang'a County. Tunajua kutoka bunge inaongozwa na nani, kutoka katika ministry inaongozwa na nani, lakini kulingana na venye Secretary General amesema Bwana Jeremiah Kioni kuwa hii budget na sisi wote tunajua imeandikwa na IMF na World Bank. Ndio tutaanza Murang'a kuambia watu wetu kwamba hii budget watu wetu tu wameletwa hapa mbele, lakini sio wao wameandika hii, kwa sababu hii haiendelei kulingana na mambo yenye tunahitaji huko Murang'a. Hata Mount Kenya region hii budget sio yetu na tumeikataa. Tunasema tutaanza Murang'a na kusema hatutaki hii budget 2027. Na sio wanasiasa wanakuja, na ndio maana tumesimama hapa kama viongozi wa mlima kuwa sisi hatutaki hii budget na hatutaki watuongozee hii budget.